Mwega. Niko muno. Uhoro waku? Wakwa ni mwega. Kira kigena jana gakofia Godfather nio swag ya mu gikuyu mwini. Godfather nio trademark. Kana identity yakwa. Itare nayo na muru ni ko kana ndangeithi. Kende mariga. Ndangimenya nini. No riwekirite no. Yekirite no ni uguo. Ni adigini makwendete muno ndimavyo. Ni wedu wa mwathani. Haru anataka maana ndikira message tondu cimo niko kuonia imwe titigire cigo mariera-ini magira twendete ndemethio fiu kumwenda kuria kumwenda piu ni bakenaga ni nyimbo ciakwa na ni nyona ni macokagia thayo na kumahe mataro riu nangi magombanite micini yao ngoro ikahorera magathi na mbere na nikio ili wakukari urathi taru wahota kuina undu muthi andu mona tari itheru no thutha wa kindu ta miaka 5 tukona urathi ucio kihinga undu kiu ri kiumanaga na kwe Ngai ndungihota gutariria ni taki tondu tariu ndina thina mwingi muno ndirakoma ni riku guguthio atetia mwene marakwenda na atetia ne marakwenda wathi kuyo kono twaranyita mbaru uria guguthio guo kinya riu kiundu kiu ndenda kuga kikinyanire na kiumukane ekede mutigame na gavana wa Gogoyo ucio ni ai Gogoyo na ciaku ni ciangirire Gogoyo asante sana very good okay kuka good thegi muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV thegi Njoroge wa Githĩnji kwa mukira mugeni witu wini ni kiheo wini ni urathi na wini ni mwaga muno tondu wini na nyimbo ni citukenagia na igatuninira stress aini ni tumendete aini ni part ya muturire witu aini ni aitu aini ni andu aitu na ni manyitaga itemi nene muno hari waki na ukoria wa bururi tabarira ya Inooro rucini mwiroreri nguraga gutire itora gutire mucii gutire county gutire handu hakanaha thini wa Kenya tutangihungura na tukorwo tugicaria mugeni na mugeni oke na twaranirie nyigirete thini wa ruhonge rwa wini togoda korodataariria tondu aini ni manyitaga itemi nene na ria bata hari gukuria na gwaka bururi uyu na ngacemania na mwini wegatu mwini mwendete mwini wa bata gikuyu-ini ugwitwo John D. Mathew oke nigetha turore uhoro wa wini na uteti ugikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke kwitukira Facebook page citu tore itaragirio wega ni mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji John D. Mathew geitheka na karibu sana kwa Inooro TV niko muno kama niguo ndakena nigo kuona tigiriire ugitonga bana wa Gogoyo no guo njetagu no ni ndekire ogite-ini yes tumethikagiriria muno na mundu gwitwo John Ndungu na thuya ngera taitu niguo thengi muno ni kunyitirira tabarira-ini iyo ndiona nyimbo ciaku nyingi ciacio ni cia Gogoyo ndakena ni gwikuona very good niguo ndaigua wera Njoroge wa Githĩnji atiriri no mbere yo retereke twambe tuke hari maritwa maku John D. Mathew tatwire makiria D. Mathew no na hiwe tagwate maritwa maku mothe magu maritwa makwa maguciarwo ni John Mwangi Ng'ang'a John D. Mathew ni ria wira wa wini ni rio ndambiriirie kuita kuma 1987 wajiririe kuina 1987 rwimbo rwakwa rwa mbere ndainire 1985 Dithemba-ini tiamenyekire ndakire mugeni rwa keri ni ruo ndainire 87 rukimenyeka maidi ya nduku thank you muno riu ri John D. Mathew ri he undu ndaigua era Njoroge wa Githĩnji ati wina thina muingi ndurakoma hihi no mukorwo mutinamenya ndandika handu no ndandika handu na ihenya muno ndarigwa atiri ni thina uriku John D. Mathew niguo niki kiragiria D. Mathew ne toro hindi ria gukorwo ndina gukinyirwo ni rwimbo rurenda kurituhari ni ngoragwo ndina thina ta ucio ngabatara guikara handu ndi iki ndirwicirie riu nginya rumu kana ndirwandike riu ndiruine ni uragwa no ndurenda kwira ruriri ni ndirari tungita rwimbo na ngarikia no ndiracoka ndirarora ihinda ria ruo ndirona ndikwamba kuruta ri no na njira nguo gituhutiria ndikwenda twane tari kuruina turaruina ya andu nyandikite ruri mutwe rurete murumo ni undu uriku ucio uraigua ni undu wigie tate kana wigie kihi
Ungirora ni ne thirukangite matura riu muno ngika campaign onoko no cia do different atati different no ni urakora kiundu kirenda gukumakia ukarigwo ni kiando itu maraiga matikoimira guthurana kana ukona matirenda orocio wa mahungaga mahuri magaikwira niki kiratuma mone ne either ni ahinyiririe either no mathurana matiteithikaga tumaundu tatu riu kundu kuigiora ni twagithiurukangira na tukinyiriria muno andu moe kura na no onire macokire kuoya stand thutha wa guthiuruka na kwaria na uthi macereirwo muno ndiko cia muico riu kiundu kiu no nginya ya kumakia ungicoka wambirie gwika mathabu ma kura cia munene wa bururi okay ica ikone turekire ithurano cia nominations cia kiama kia Jubilee kuri maraingirire na kuri matanaingira inyu murita aini ni muronekanire mukenyita itemi ithurano ni icio na njira ya riri hindo kambeni irekagwo ri ni turonaga aini musafara-ini wa ucio ni tukamona musafara-ini wa uyungi na maundu ta macio na hatire na mahitia meho tondu ni gugithukuma muragithukumaga tondu stifure ugiuga atia iguru ringi aini kuthirwo ni ateti kikiria muinire ni hari undu ateithagia gushape thiini wa bururi kuringana na maoni maria arona muini ni akoragwo more informed kukira kirindi gikingi hanini kuringana keo kiria hetwo ni Ngai na ni kuri aini mithemba iri ni kuri muini wa kuinotu na ni kuri muini wa kuina ni undu wa kwenda bururi wake riu ni kio na twina ngurani we ugiiga riu ni maita maingi nyina ni kwenda bururi na gukorwo njui uhoro wa muturire wa andu muno to ni hota kucemania nao na ngakamenya mathina mao andingi ona reme gutumite ndumiriri kuma ria tutangathire ati ni uroka majirie kuga Waini ni urathi Waini ni urathi thiini waguo ni horo wama ni koragwo no urathi thiini waguo na ni hinya muno andu makurane narua niki macoka gukurana thutha ihinda inene mono undu ucio wahanika uronire ati ithurano icio cirari kuo nigetha riu tuingire ndereti-ini wega ya uhoro wa ithurano tondu no ugatiriri hindi no muroragia andu moe kura ni muraigua andu makiuga matirakua undu ucio no ritu na undu ucio no utuike wa gukarehe moimira matari mega hindi ria andu makarega kurugama riu kiria gwikite ni twaritie na andu muno na andu ni macokire magikinya handu makiona kuthurana kana kwa guthurana kana kwa kuya kurari ona uguo gutiri undu ndagikite naguo riu kota kumateterithia nginya ukona ni manyita uria uroiga na ndungikigia na mutongoria utari na kura yaku na wakorwo ndui na kura yaku ukuingiria mundu uria utekwenda riu andu angi Kenya no ithigwe kumakia tondu ta riu no ithurano cia nomination tutindana huku tukiuga tukwendangania no muthenya wa kumira guthurana andu matiumira guthurana na he group iyo inegenaga ni uria maundu mathukite na ni affectagwo muno ya mundu gwitwo mundu wa middle class tondu muthenya ucio ni akuigua ndekwenda guthii kuhatikwo ndoe ndurakivumiria gathurana nigetha nengerwo kindu ati ni akuga acinwo kinita jesi riu mukamuhuthia kauri gagatuma mutongoria uria utarendeka aingire na magacoka ko makinegena na mathina maingi riu acio nio turageragia kwaria nao moimire na mamone bata wa ithurano nigetha mundu agakorwo mundu uria wathurwo niwe urendekana ni andu mundu middle class ni mundu ndari na cio nyingi na timohotu we hau gatagateini na ni uhuthagia maundu ona waikara kundu kungi matiukaga rokarite ati tariu gwitu gicagi umuonage aca no ukagicagithireba ungimukora inegene ria akoragwo na ria kiga ati gavana gitu ti mwega ndari undu ateithitie kanjura ti mwega agaki na ndari handu participate riu ri inyue aini ni muronekanire campaign-ini icio irari kuo
mukeinira kana muri musafara-ini wadu ya maracaragia tigiti wa Jubilee na mwananchi hari matua maria arathi agituaga tuge tarenge we de Matthew hemu muteti uria urakuhete wira rege akone Muigai na ke hari muteti uramuhete wira akorege ne Job muteti uramuhete wira undu tocio na hihi muteti ucio ni arahitukire kana ndanahituka ugenda Wanjiku amukuwe atia muri ta aini hindi no muranyitire itemi cabinet cirathiaga na mbere agikorwo uri urasupportaga ni arahitukire kana ndanahituka nomination ni bwana Kamau maita maingĩ ni porojo ni propaganda na porojo ti atĩ nĩ ũndũ ũkoragwo andũ makĩrwo ũrĩa kũrĩ sorry for them kũrĩ mamĩkĩte decision citarĩ njega cingĩ ma affect mũno ona itu affect ithuĩ twĩ ta nyũmba ya Mũmbi no rĩu tũngĩgĩka atĩa tondũ mũno maita maingĩ rĩ mũtongoria uria genuine ri ti maita maingĩ ahũthagĩra mĩario ĩtarĩ mĩega ti maita maingĩ ahũthagĩra tarĩ mitambo teno ĩkuoya thimũ na njĩra ĩtegwete na akorwo rĩngĩ nĩ akorwo agĩciria atĩ niĩ ngathurwo nĩ ũndũ wa wĩra wakwa acoka agakorwo ũngĩ nake nĩ arehire maũndũ ma mũthemba ũcio rĩu Wanjiku agakorwo hau gatagatĩ ndanahota kũ make decision ya mũtũrĩre wake na nĩkĩo wona maita maingĩ tukoragwo tukinegena twathurire Kamau ndi twathurire Demethiu kaba tũngĩathurire Ng'ania maũndũ macio matiaga no rĩu general elections ciakinya hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũhota kũmenya no ũngĩenda Wanjiku amukuwe atĩ inyuĩ mũrĩ ta aini arĩa mũronekanaga kambĩini-inĩ ithuĩ ndarĩ ũndũ angĩtũkua for one thing nĩ wĩra tũraruta for one thing nĩ twaria message ĩrĩa tũrona yagĩrĩire he Wanjiku na nĩ arega kũmĩhiũkia ithuĩ rĩu no twĩtiganĩrie moko-inĩ ma Ngai tuge nĩ twamũrutĩra wĩra angĩkĩũraga tũngĩka atĩa nĩguo ũini nĩ ũrathi na ũrathi umaga kũrĩ Ngai harĩ ciugo wa gweta ingĩenda ũteterĩria makĩria wauga atĩ he matua maratuirwo hĩndĩ ĩno ya nominations nĩ mwananchi nĩ Wanjiku ũraikirie kura mangĩ affect nyũmba ya Mũmbi kana mangĩ karehe moimĩrĩra matarĩ mega kũrĩ nyũmba ya Mũmbi matukũ ma thutha-inĩ tondũ ũini nĩ ũrathire na ciugo iria ũraria hĩndĩ ĩno ũrathire nĩngwenda ũtenderio ũguo nĩ tondũ wake karĩ kĩ ũrona for one kĩrĩa for one nĩ gũthiĩ atĩrĩrĩ no ũkorwo wĩna nyũmba yaku na ndũnahota kũgĩa na hinya mũnene wa kwĩra Kamau waku ĩkona akũigue na ndũnahota kwĩra mwana ũcio ũngĩ ekĩona na akũigue ihinda ta rĩu rĩngĩhana ta rĩa kũremerera rĩ nĩ gũcokaga gũkagĩa gũgakorwo mwĩ thutha na mũtiramenya mũciĩ waku wĩ thutha na ndũramenya na nĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ mataragio ma ũgakora Kamau nĩ ndakũhenia ndũrĩte ngwĩrĩte no kwega na ti kwega nona tondũ arĩ na ũhinga thĩinĩ wa ndĩ aria a ũhoro wa ma nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene mũno aria a ũhoro wa ma nĩ manyihĩte na gĩkĩro kĩnene ũhoro wa ma rĩu mahinda-inĩ ta maya tũrĩ nĩ ũrĩkũ ta rĩu for instance mũteti angĩgerera handũ Sunday athiĩ kanitha-rĩ wona arũgama nĩ kekaga toka beni agekaga toka beni ekaga na acarĩria arecarĩria kura na angĩagũcoka mũhuko nĩ mũtongoria ũrĩa wĩ kũu wa kanitha ndangĩmũhe kanya nginya ga kwaria no nginya igĩrĩre nĩ maimagwo ataigĩrĩire nĩ maimagwo rĩu nona hena ũtigia rĩu ũhoro wa ma nginya ũgoka kanitha-inĩ citũ atĩ mũndũ ũcio tondũ ndanaruta kĩndũ ndarĩ handũ platform ya kwarĩria na maita maingĩ na maingĩ nĩ tũteaga andũ arĩa ega tũkoya andũ arĩa matarĩ na kĩrĩa ũrenda kuga atĩ itua rĩrĩ rĩratuirwo nĩ rĩgatũma andũ marĩre matukũ ma thutha-inĩ tio nginya twĩna riũ ya kana andũ nĩ makerire twĩna riũ ya kwĩbanga tondũ Mũgĩkũyũ
wega wa Ngai wake nĩ amũteithagia kuona mahĩtia oro rĩmwe na akambĩrĩria kũmũrekebisha o we mwenyewe tondũ ndũyũ na ithuĩ tũtikĩarĩtie na nyĩmbo cirĩ onda ndũyũ no tũkuma tuge hihi twahota kũmũhe raini ĩkũmonia direction ĩrĩa magĩrĩirwo no mũrĩ ta aini mũrona ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũgĩthiĩ atĩa kwa maũndũ maku ta ndemathi he maũndũ tũtĩka for granted maingĩ mũno na nĩkĩo tũteng'eraga gwatuka na one thing nĩ ũmwe nĩ torathi wa mũndũ arĩtie na agĩtĩkwo for granted nĩ andũ kana rũrĩrĩ rwao ũngĩ nĩ rĩngĩ kĩũndũ science cia mahinda nĩ ihotaga gũtarĩria andũ arĩa mena ũmenyo ũcio ũrĩa ũgatarie thutha-inĩ ũcio mũtheri after andũ meka maũndũ marĩa mareka rĩu no twĩtiganĩirie he Ngai tuge niĩ ndinahota kuorotang'ania ateithĩka na ona korĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũramũorotire acoke na kũrĩa kwa Wanjikũ rĩngĩ Wanjikũ nake nĩ angĩroigire ndamũteithĩtie no wega kwĩweheria moko maitũ mĩhĩtahĩtanĩro-inĩ ĩyo o ũguo gũikara o ũguo no hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ mbara ingĩ nĩ cikwenda citeithũranagwo nĩ ndariri irĩkũ mũrona kana we ũrona ta rĩu reke ngũhe ngerekano ta ya Nairobi watu si wameamua endo unaona ũrĩa maratuire itua rĩao na ũngĩrora itua rĩa andũ acio rĩ ũrĩrore wega na kabirũ rĩ mahota gũgateithĩka nĩ ũndũ wa Ngai kwenda kana mawe gũteithĩka mũno nĩ ũtongoria ũrĩa mareka haya na gĩthurano gĩkorwo gũkũ nĩgetha kũgĩe na wamũrani niĩ ũndigithũrane na ũyũ nawe ũndigithũrane na ũyũ no ũngĩrora andũ angĩ rĩ nĩ makorwo makirĩte makona kũndũ kũraihu mũno atĩ no matter what ndingĩamba kũrekia Kamau he handũ Kamau akoragwo anyitĩrĩire itemi ũguo Kamau egũikara hau na ndikũmũrekia ũguo nĩguo nginya mababu maitũ mekaga haya ndenda tũngire horo wĩgiĩ mathĩna ma aini no mbere yo rĩ aini mũrĩ andũ a bata aini nĩ mwendetwo tarĩu nĩ ũrĩ mashabiki maingĩ mũno arĩa makũrũmagĩrĩra na arĩa ũngĩmera meke ũndũ na mawĩke harĩa ũngĩmera wa thikũ ina Mombatha othe moendege magũkore kuo makũrũmĩrĩre ũguo nĩ kuga wĩna influence nene mũno kũrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri arĩa makwendete waikia maitho maku rĩ warora haraihu rĩ kĩũteti tondũ no mũrakĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩcaria kura na maũndũ mangĩ ta macio na ateti no aratanyu rĩ kana atongoria no aratanyu rĩ nĩ ũrona ithurano cirekirwo ta irainainirie nyũmba ya Jubilee ta iria thengirie ituge iria tũngiuga kana cingĩtuĩka iranyitĩrĩire nyũmba ya Jubilee o ũndũ ũmwe na andũ arĩa maragia na maigua rũthiomi rũrĩa ndĩraria kuo nĩ kũinainu mũno no kĩndũ kĩrĩa andũ aitũ mekĩte nĩ makorwo mena wendi mwega nĩ mekũhota gwĩcokanĩrĩria na mateithie mũnene wa rũrĩrĩ ona mũndũ e mũhote kana atarĩ mũhote hiyo kazi tutafanya tondũ nĩ tũgũkĩenda gĩcoke mũnene wa bũrũri mũnene wa bũrũri arĩa matekũigua mangĩhana ta mararitũhĩrwo nĩ ũritũ ũcio no tũkũmakinyĩra na tũmarĩrie na amwe nĩtũkĩambĩrĩirie kwaria nao no kaigua mũndũ ndarĩ na ũhoro we areciria ũrĩa president egũcoka o ta ũrĩa nani noguo ndĩreciria ũguo gũtirĩ ũndũ atĩ ũthiĩte mũnene kĩrĩa kũngĩka nĩ kũrĩ andũ nao makoragwo na influence mangĩhota kũ-influence andũ towards a decision na rĩngĩ wonete mũndũ ũcio atarĩ ho nĩ ũkũigua ũkĩmaka no nĩ gũcoka gũ-stabilize tondũ rĩmwe tũngĩona thĩna mũno nĩ tũcokaga ndundu nĩ andũ tarĩ kũguo ũrona matarĩ ho maratũma ngoro yaku ĩcae kana wĩigua ũkĩmaka ndikwenda kũgweta mũndũ rĩtwa tondũ andũ ndũĩ moigaga atigana na ndĩmethire kĩarie after ta mweri 2-3 akambĩrĩria kuona nĩ atĩa ndĩroigaga no within kĩndũ ta twarĩkia kũhorera rĩu njũkĩ ĩcoke mwatũ
nene ngwandika rwimbo oru ndakora riu ni rurathini aya thutha wa Njoki gucoka mwatu nike kingituma Ndemathio akorwo agitangika agithumbura uria munene wa bururi gucoka itena riake riria wathani for one ni dionete wathani wake muru na ona kukorwo kuri tumahitia tuonekete na andu angi no tiwe uguo kuringana na uria Joe ni ati in the next 5 years ni agututongoria wega na bururi riu ustabaraicu wega murita aini ni muteithikite na thirikari ya Jubilee gutikumakania kana tutaithikite kana tutaithikite ithui kiria tugwika ni kuririra kiria ruriri no kwina mathina maingi muno megi artist tota riu MCSK ni raimirwo license ungithie kurora course iria yatumire MCSK itunyo license ni habati hakorwo hena mundu uikarite handu thi urona macio ni mathina mokite gukora aini manene muno ni undu wa hi mundu tawire MCSK ni ndu etagwo Musical Praise Society neo collector royalties tari inyu ni mwahura rwimbo rwako guku station iria ingi kirafu-ini matatu-ini kana kundu kungi ni twambiriirie kunegena tene muno ni loophole siria ciageire hau gatagati ka thirikari na MCSK tondu ciakirirwo no andu o uguo maratenya kundu magaciikira ihingica nditu tota riu ndungijira ati ni wahura maidi ya nduku kirafu njuke ngurihie ati muini John njoke o maidi ya nduku no rahura njuke ngurihie ati muhuri wa gita o maidi ya nduku no rahura njuke ngurihie license ingi ati ya producer icio ni license icio cikoragwo ciuritio kirafu-ini mbia kana wanathi ithatu mundu ucio agakorwo akiriha kindu ciringi 150 mwaka o license tu icio thari cia ma different na mararihia kindu kimwe gitagwo copyright undu ucio bururi-ini ukoragwo ukwina wagiriru muno bururi ukoragwo wagiriru ni gukorwo na kiama giki kimwe kira collect mbeca tondu murari uhoro wake kiria gikorwo kiandikite haria ugicaina ri ni ati he mechanical right performance right na maundu macio riu na royalty riu cia ikaga ni andu acio mari atatu riu either MCSK mundu uria ureciriria ati ni agiriru ni gukanjwo ri ndanamba kumenya nyamu ino itura na macira igotini mundu wa matatu ni athitangire tondu arihagio license magana mundu wa irafu icio ni athitangire riu to make the matter worse ona mutiri undu turoririe ithui aini stakeholders ni mundu no kiama turabandikirwo kiama kirambiria gututumira message ati ukai mu register na MCSK irateo kiama kiu gikage structures ya collect royalties ituri ona kinine miaka 10 kina guarantee ya watho ati tuikarite miaka 10 tutekuri handu ya mbeca tondu ni kwibanga turabanga structures itu riu gakiuria atiriri kwagite o mundu urona mwahitania na mutumia mundu ti nyumba cinaga endo thiaga eritha mukaririria mukaiguithania MCSK ni directors magireheririo yo ni Kenya Copyright Board irano ni Kenya Copyright Board iyo irakire mwate MCSK ndika mathafu mayo wega aini ma continue na kurihagwo mbea ciao tondu riu muini ni akiage mbia kwa MCSK piracy ni atuninire muini ni acoke akore kirafu kiria ainaga hwaini kirarihio license 40 na taruma kiama kiu kiroiga ati kimongereire ndamu na makagaceti without consulting any of us edo ukiona hatire bata wa kuhũthĩra music ũhũthagĩre karedio karia kanini muini ni ucio ni athie kuina utuku riu ta Ndemethio akiinuka andu aria kuinagira ni metereirwo ni Yakobro hithi matiakiura haya muteti ucio turaria uhoro wake agithie riu gwika campaign yake na rori ciake na ki road show imwe ni arihagira hakuhi 100 na arariha kuri arariha kiama kiu gitare tutaramenya ni kiriku riu tari ciria mararihagwo ri ni cirongereire na gikiro kinene muno tondu ti undu ikarite uthi ugacira ukariririo Kenya no itu ri kuri cia macigana cia ini he MCSK he Prisk he camp na riu kiu kiretwo mpake
no cia hinga cia mainya na inya riu heria MCSK ndireho ni ratunyo license iraheo mpake iratunyirwo no license MCSK ni corporate board na kuragituika ati matia submit mathoma o time ile yagirire no riu andu matura mari divisione na kiri mangirana na MCSK ate haya neguo MCSK ni ramu ne abia cenyu riu MCSK ni rari hagaro tis situ no riu angikorwo irari handu grita 40 mizisia ni grita 40 indo kuona rawo tis cigukinya cirio nini haya na cigakorwo infrastructure ya mirogotere ya mbeca icio igakorwo edito muno no riu tatara riu kama MCSK ni yakanjwo na na machinari ya kurogota mbeca cianengerwo andu angiona no kwa wabici matire marage atiriri na matu force ithu tuthie members tugatuite members yao kia hinya kuria kia hinya na tutiambite gwitwo ni thirikari igatwira atiriri ni turabunjire kiama kianyu ni undu wa gitumi kina na kina haya mundu uyu uretwo wa mutate ya Kenya Corporate Board mutire members anyu kuo ono itware nigetha yani mutire na representative okay ina no ginya register na tukrio members na ithu no umenye mecamani ingine boardroom meetings ciekago gutigotinda gwitwo Ndemethi gutigotinda gwitwo Kamaru gutigotinda gwitwo no riu uhoro wa music urenda ku activate ni mundu politically connected nigetha thirikari itikire guikarania aini aria anene thi marie na mama reason ya gitumi kia MCSK ikare na directors acio themetwo na Kenya Corporate Board ikario thi yaririo ni mundu nigetha ithu turume tuheane mathina maitu neguo uguo mundu ria murenda inyue ni MCSK uria uratunyirwo marua mutoretio maranengerwo mundu mutoi thirikari ni uguo ni mukitia mateta macio kana ni hende thirikari ikumenya nigetha kinya rikio riria ria tani ni nyandikite marwa severo na ngasa submit with thirikari ngiheana point cio ria kwagiriru ni gwikwo ngatora kwa office ya Attorney General maybe ni mari respond no riu no na mahota guka respond riria gwiturite na muini akorwo hinyiririkite muno hende ndathoma ngatheti ngiona becire mwagirwo kwa mukirihwo ni mamilioni na mamilioni na mamilioni ma mbeca no ikorwo ni cirehete kireno warora ni hena andu meho mena interest na kiama giki na matia nambiriria riu mambiririe tene mambire makiingira nikatera ihinda iraihu yambire kiingira gikeheria Music Corporate Society of Kenya igikiambe gitua a limited company na tukiuga rugano ruru wa limited company tondu andu aya matiri company tia bomo muno kurio ciuria cia members ri society nduimu he ke askiria magiru no kuhuthira makirogota na kiria magiru no kuria aini ndu hani cio kate ona no mahuthire 60% ni matuika limited kate githio uguo no ethiite gathie ikarehe cia mairiku ici na nikiona paira sede diraga munene wa bururi atumana thi mukandorere aini nikimekite gukoima andu angi mathie kumurorera no omena interest cia kwendagia kisa na tumaundu tuingi mauka makamwira uria gutari riu uguo niguo aini thina uria menaguo ruo rwaku runene ruriko ni ati nitwagiru ni twitwo oko ni directors acio a MCSK aya police na kiria kingi tuikare thi na thirikari o mundu arute mateta make ono ko fora mwe gwitwo andu 10 o mundu arute mateta make nigetha uri ethaga cira gakugera shortcut ri amenyekere hau neguo rora wareherwo kingi kwa baine kiu tugomuka tugicokereria gukorongera ciurio ndu na maoni iria mututumeire guko studio tuna bwini wega to John de Matthew tukirora maundu matiganite negie waini na uteti ni ndareherwo kama kawaida nigathubuka